Nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari arĩa meyumĩririe kĩroko kĩa umuthi marĩ na itanya rĩa kuheo irio thutha wa kwĩrĩkana atĩ kanitha ũcio nĩ ũraheana irio cia uteithio kũrĩ arĩa fataru. Ndio at least nipate kama msaada, niende nipe watoto wangu chakula juu sai sina kazi, hakuna kazi yenye tunafanya, hakuna kitu mtu anapata. At least tuone kama watoto wetu watakuwa juu tukikaa kwa nyumba tutakufia njaa. Matongoretio nĩ Elizabeth Dite maugĩte thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kanitha ũyũ nĩ wambĩrĩirie tabarĩra cia kũheana irio nĩrĩo meyumĩririe amu makoretwo magĩikara mĩciĩ kuma rĩrĩa bũrũri wambĩrĩirie kũhũrana na homa ya COVID-19 na rĩu makiuga matirĩ na irio mĩciĩ-inĩ yao. Sisi tuko hapa, tuko tuna hopes that is tunaweza pata, but hatuyuko sure. Tunazidi tu, watu walikuwa wengi benye mnaona but wameenda, but bado hatunja kufa moyo, tunasema tungoje tu tunaweza tu pata. Oho maigĩte kumana na kũhingwo kwa mĩhang'o mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũhinga mawĩra mao kũrĩa meyonagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Mimi nakuanga huko Thika town. Sasa hatufanyi kazi juu hakuna mwenye ananunua. So tukaona tukuje mtu aone kama atapata chakula. Maya magithiaga nambere nĩ meikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũheana irio kũrĩ mũingĩ, kuona atĩ andũ aingĩ nĩ marũmĩrĩire watho wa thirikari wa guikara mucii nĩguo kugiririria gũtamba kwa homa ya coronavirus. Thirikari ĩtangĩkĩingĩrĩra rĩ, na nĩ wona themwe nĩ wĩinũkirio rĩ, nginya ta rĩu mũndũ thaa 10 tuge thaa 10 toro ũrakorwo ũgĩthirĩte ũkakiuma hau ũgaikaikara ũkahũrwo nĩ heho. Ona kuhana oro ũguo macokire mĩciĩ-inĩ yao matahetwo irio nĩ kanitha ũyũ, kuona atĩ ũyũ nĩ mũhuhu ũrakoretwo ũgĩtamba itũũra-inĩ rĩrĩ. Andũ aingĩ matirĩ gĩa kũrĩa nĩkĩo tũkĩte gwetha, ta niĩ ndirĩ nĩkĩo njũkĩte. Koguo tũngĩona ũndũ tũngĩteithĩka nĩgetha tuone gĩa kũrĩa rĩ, tũtingĩkorwo tũikarĩte ũguo tũikarĩte. Twĩna mwĩhoko nĩkĩo twĩ haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.